Riria ndumiriri yacokerwo rita na ringi ikerekaini ria mbere rikaga meciria-ini ma uria yorotithiirio na wona yehanda gukagĩa na ũcenjia wa mĩtugo na mũthia-inĩ wa ũhoro mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ ĩgacenjia. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kwa ihinda iraya riboti cia ukui mwaka thutha wa mwaka, rũhonge rwa ukui wa nduthi rwanakorwo rũgĩkora gacũmbĩrĩ-inĩ harĩ gũtongoria mĩtino-inĩ ya barabara, ũndũ ũrĩa wanatuaga kĩo kĩao o hĩndĩ riboti cimegiĩ irarekererio. Miaka ina bau nitutikite andu mingi muno barabara no yethare na kumwe Kenya turigwa Kenya kwa koretwo na mitino mingi muno tumathikuma Kenya abetha tumathikwa makinya mandu tata tugwanana miaka kindu tatu mithiru but now tutirigeta kuigwa nduthi one mwe ikunenite kana kwa mundu wa bikibiki. Riboti ya kuma mweri wa mwambĩrĩrio nginyagia mweri wa Dithemba ya mwaka muthiru ya rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA rĩu yonanĩtie ũgarũrũku ũrĩa ũbatiĩ kũhũrĩrwo rũhonge-inĩ rwa ukui wa nduthi ya gũikũrũka kwa mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhanagia atwarithia a nduthi mwaka muthiru ũkĩringithania na mwaka wa 2021. Gũkorwo kwĩna zero accidents na wona kwagĩa zero accidents maũndũ ma mĩthiĩre ya barabara nĩ megũkorwo mega mũno. Hena kĩndũ ingĩenda macenjie ni hakwa andũ a nduthi, ũhoro wa hit and run. Thima tĩrĩuga nduthi na insurance ni atige kũgũtha akora tondũ wa gũtha rĩ na insurance rĩtiguo ni atige kũgũtha ni report that case kwa insurance nĩwanyita ahũre thimũ tondũ ena mũndũ enake na ni egũteithĩka na ni egũteithio kũringana na ũrĩa angĩenda gũteithio. Ona rĩu tũrabanga wa mbere marima-inĩ kũgĩe na mĩtugo na tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo self control wa mũndũ nĩgetha ahote we mwenyewe kwĩmenyerera. Nĩ tondũ maita maingĩ mũndũ ti kũmenyererwo amenyagĩrĩrwo, niwe wĩmenyagĩrĩra we mwenyewe na angĩaga kwĩmenyerera we mwenyewe niĩ ndĩ haraihu nĩ ngumo ndĩrĩigua atĩ mũndũ ũcio nĩ aronire thĩna na hau. Kuma mweri wa mwambĩrĩrio mwaka muthiru nginyagia wa Dithemba mweri muthiru atwarithia 1255 nĩo marakuĩrire mũtino-inĩ wa barabara na mbere ikũrũkĩte na andũ 16 arĩa maihũrĩtie ithaburi ya andũ 1271 arĩa makuruhanire mũtino-inĩ wa barabara mwaka wa 2021 ihinda-inĩ ũtarĩrĩ. Accident ni koretwo inyibĩte na andũ mamindie na thirikari ni koretwo inyitanĩrĩte tondũ kwa ibinda tũrakoretwo na mathĩna maingĩ mũno, turagĩa na premature deaths anakito maratutigaga line of duty magakua magatiga biki ma wanini twakora na challenge ya kumathika kwa ibinda rĩothe. Jeshi ya nduthi kuma matũũra-inĩ nĩ yumũrũrũkĩte gũtũgĩria riboti ĩno na marĩ na mwĩhoko wa atĩ mĩtino ĩrĩa mahutagia nĩ kũnyiha na makĩria wona mekĩrĩra na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mĩarĩre ĩgiĩ ũhũthĩri wa barabara. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩtino ĩrarĩ mĩingĩ nĩ gũkorwo andũ aingĩ matirathingata mawatho ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩwakorwo rĩu ona andũ arĩa maingĩra harĩa makinya sector ya gũtwara kibikibi citũ igatwaragwo na ihenya na matirathingatire mawatho ma barabara. No rĩu andũ metĩkĩra gũcoka gũthiĩ mathukuru rĩ na andũ magĩtĩkĩra kwa license rĩ na andũ magĩtĩkĩra gũikarithio thĩ magatarwo rĩ mĩtino nĩ nyihĩte. Na ithuĩ tũrĩ kuna andũ twĩraga tũkamera atĩrĩ we mũkũtige gũthiĩ ihenya rĩu ũrathiĩ narĩo na rĩu okorwo nĩ ngari andũ kwĩna Jackson rĩ no agie kũrora ngari no yumĩte na ũkũ kana no yumĩte na ũkũ nĩwanyita. Kũringana na riboti ĩno maya mothe makinyanĩirio kũgerera ngwatanĩro nũmu na anyiti itemi rũhonge rwa NTSA cia kũheana insurance na maabithaa a borithi magucia mwena ũmwe nacio ng'ano cia nduthi igakwea rwĩmbo rũrũ nayo jeshi ya nduthi matũũra-inĩ ĩkamũkĩria. Tiga nĩ ng'ano cia nduthi andũ aingĩ matingĩhotete, andũ a nduthi matingĩhotete kuoya marũa. Ng'ano cia nduthi nĩ iteithĩtie andũ a nduthi nginya makahota gũthoma na makoya marũa ma nduthi mũndũ arakorwo namo tondũ tene matirakoragwo. Tene mũndũ arauma mũithikiri ni agathiĩ gũtwarithia nduthi tarĩ mũithikiri na nĩkĩo kũrarĩ na mĩtino mĩingĩ mũno. Rĩu na nginya kwĩna tũmwana tũngĩ twakorwo twĩ tũnini ũguo tũrokaga ũguo ona mũndũ ena nduthi njerũ ũguo ndoĩ bara ndoĩ caini cia bara ona kĩona andũ kwĩna kacaini ka pambu ndoĩ no rĩu thaa ici kũringana ona nyonete tondũ mĩtino nĩ yanyihanyihire na gĩkĩro kĩnene mũno. Mwaka muthiru thirikari kũgerera ministry ya ũkui ũnyitanĩire na ministry ya ũgitĩri nĩ ciĩkĩrĩire mũno ndũmĩrĩri cia wĩhũgĩ ona gũthomithia atwarithia a nduthi maũndũ matiganĩte megiĩ barabara na kũmahe insurance na uma wa ũhoro nĩ atĩ kũrĩ na ũgarũrũku.
Insurance nĩ mathomithitie andu ũhoro wa mĩtino ya barabara. Number 2, sector ĩno ĩngĩ ya thirikari ya mwena wa traffic nayo nĩ ĩthomithĩtie sector ya nduthi ũhoro wa mĩtino ya barabara na kũrĩa mangĩũka na mĩtino ya barabara, na nĩ tũrakena mũno tondũ according to the report ĩrĩa ĩrumire ĩrarĩrĩria wega mũno ekuga mĩtino ya barabara nĩ mĩnyihu na rĩti ya igũrũ mũno. Kambuni cia insurance icio reke njuge ni hakwa nĩ ndeithagia tondũ rĩu kũringana na agent ũrĩa wĩ nake ni agent ũrĩa ũngatagĩra we nĩ angenagia mũno tondũ na ingĩkorwo ndĩ thĩna-inĩ handũ na angĩkorwo nyũmba na ĩkorwo nĩ thaa cigana nĩ anjĩtĩkaga mbuna agoka agacugurikĩra na maũndũ mothe makwa makagĩra. Andũ manduthi nĩ maranyitanĩra na arĩa marakua koguo ndĩrona bena maũndũ mebo moru, koguo ndĩngiuga ng'ano cia nduthi ciĩkarĩre o bau nĩ irateithia matũra. Itemi-inĩ rĩa kũrutĩra mwaki ũyũ ndũkahore, anyiti itemi ona thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũkinyĩrĩria mendekithia ma atwarithia a nduthi na kũmahe mũtaratara ũrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra kwagĩrithia rũhonge rũrũ. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.